Rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gũcũngĩrĩria ikuũ makĩria cia arutwo, ministry ya ũkui nĩ ĩrutĩte mendekithia matiganĩte kũmagitĩra. Mendekithia mamwe nĩ kũgathĩkwo gwa kamera ngari-inĩ cia gũthũrima mĩtugo ya matereba arutwo na athii angĩ barabara-inĩ, ndereba akendekithio gũtwarithia ngari mathaa manana tu mũthenya ũmwe. As public engagements on the draft Traffic School Transport Rules 2024 progress, all public schools are required to present their vehicles for inspection to assess their mechanical soundness and their speed limiter functionality by the 1st of May 2024. Ngari ici ningĩ nĩ ciendekithĩtio ikoragwo na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthima thibindi ĩrĩa ĩkoragwo na ũhoti wa gũthomwo nĩ mũndũ arĩ haraya na ngari, arĩ njĩra ya kũgitĩra matereba gũcithoga kuona ngari ici nĩ ciagĩrĩirwo gũtwarithagio thibindi ya kilomita 80 oro ithaa. School transport and vehicles carrying children are restricted to operate between 6 a.m. and 7 p.m. And I repeat, we restrict not just school transport vehicles, but also vehicles that are carrying children to operate between, school children to operate between 6 a.m. and 7 p.m. Mendekithia mangĩ nĩ ngari ici igathĩkwo ing'ora cia rangi mũtune mbere na thutha, kũrĩa irĩhũthĩkaga ikĩrĩro-inĩ cia barabara na hĩndĩ ya gũkua na gũcukithia arutwo. Ndereba wa ngari ĩngĩ kana bodaboda angĩhĩtũka rĩrĩa ing'ora ici cirahũthĩka arĩkoragwo agararĩte watho na kũrĩ na ũhoti wa gũkanjĩrwo marũa make kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩguo gũteithagĩrĩria arutwo kũingĩra ngari gũcuka na gũkĩraga barabara, ũtongoria wa thukuru nĩ wendekithĩtio kwandĩka mũndũ ũrĩa ũrĩmateithagĩrĩria mathaa ma ngari ici barabara-inĩ arĩ kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Mendekithia mamwe ma ũkui wa ngari cia thukuru nĩ mekũrũmĩrĩrwo ũramati-inĩ wa ũkui wa ngari cia mũingĩ. Nakumbuka wakati wa Michuki kuna mambo ya mikakati iliyowekwa mingi mpaka speed governors zikakuwa introduced na zilisaidia zikapunguza mambo ya ajali barabarani. Kwa hivyo mimi nawasihi hasatan serikali yetu na waziri wetu hili jambo aliangalia, sababu all institutions and companies must present their vehicles for compliance check with the relevant speed limiter vendors within 14 days, failure to which the NTSA issued license will be invalidated. Matereba a ngari cia mũingĩ kũringana na mendekithia maya nĩ marĩthũrimagwo ũgima wa mwĩrĩ kũgitĩra mĩtino. Tumeamua ya kwamba sisi kama Super Metro tutakuwa tukishirikiana pamoja na madaktari wakuwa wanapima madereva wetu, ndio kama mtu haoni vizuri tunajua venye tutamfanya. Kama mtu labda ako na ugonjwa wa sukari tunajua. Kama ni ugonjwa ya pressure pia tunajua. Wakati pressure inaenda juu ama sukari inaenda juu, mtu anaweza kosa kuona, na wakati kama huo ajali inatokea. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumeona labda ndio yanasababisha ajali kwa barabara. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.